Kageni karĩa gũkagĩra hura tĩtĩ nĩko karĩa karĩaga kĩgunyũ kĩnoru wewe nake mũndũ ũtarutaga wĩra ndakarĩe wewe tũirie ndukũ tũirie ndukũ. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata kĩmiti wa gĩtaũ ũmũthĩ ndĩrari mũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ gũkũ gwĩtagwo Mazĩra, Mazĩra ĩrĩa ya gĩthomo, na njũkĩte handũ hegwĩtwo gĩa Kaibei, na njũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani. Macani, andũ aingĩ mangĩigua macani waragia ũhoro wa green tea, no ũmũthĩ tũtiraria ũhoro wa green tea, tũraria ũhoro wa macani mangĩ metagwo purple tea. Maitũ, nĩ ũĩ purple tea nĩ ĩrĩkũ? Ũmũthĩ nĩrĩo tũgũkorwo tũgĩtarĩrio na mũrĩmi ũrĩa ũkũhota gũtũtarĩria ndeto ĩno mwĩte mũrĩmi Horera. Andũ aingĩ makũiguaga purple tea nĩ manjia kũrora ũhoro wĩgiĩ gũte tũkiro, angĩ makauga nĩ gateithagia nĩ ũndũ wa ini, angĩ nĩ ũndũ wa higo, angĩ nĩ ũndũ ĩ mũndũ o mũndũ harĩ ũndũ o ũrĩa akiugaga ga purple tea nĩ kamũteithagia. Na ndũgakĩriganĩrwo thabarĩ yake ndĩgĩkoretwo atĩ ĩrĩ o ũguo. Equity nĩ makoretwo manyitanĩire hamwe nake magatigĩrĩra atĩ onake nĩ mũrĩmi na nĩ ahotete kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũrĩmi Horera nĩ oĩkaine mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wa kĩndũ gĩgwĩtwo macani. Harĩ ũndũ ũmwe wa bata ekire akĩmakia bũrũri wothe, nĩ egũtũtarĩria. Na tondũ tũtietinda haha cai na karara, ũmũthĩ no mwaka tũirie ndukũ, na tũkĩiria ndukũ tũkũiria ndukũ na mũrĩmi Horera. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ ndĩ gũkũ kĩtuganĩre hamwe twaririe ĩtũirie ndukũ mũrata tũirie ndukũ wewe tonyo reke twambate haha twarĩrie na mũrĩmi Horera. Nĩ kwega mũno, nĩ kwega mũno bwana Kĩmiti. Na niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ, thengiũ. Ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Thengiũ nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ ndoka tũirie ndukũ. Thengiũ. Karibu sana. Karibu. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Geithia mwĩroreri harĩa. Ĩĩ. No mwĩre gũkũ tũrĩ nĩkũ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri mũno. Ĩĩ. Gũkũ ũrĩ itũra rĩtagwo gĩa Kaibei. Yes. Kwa mũrĩmi wa chai wa papu wĩtagwo mũrĩmi Horera. Horera. Na haha ũrĩ Ĩĩ. Nĩ ũrona haha thutha wakwa nĩho factory ĩrĩ ĩtagwo Horera Forest Edge Tea Company Limited. Yes. Majani maya nĩmo metagwo purple tea. Ũrĩa ũkwenda wothe gũthoma ũhoro wa majani maya metagwo purple tea, Ĩĩ. ndũkainũke kũrĩa kwa Inooro Yes. ũtorĩtie kĩũria gĩothe kĩrĩa ũngĩenda Kĩgiĩ kĩgiĩ majani maya ma majani purple. ma purple tea. Karibu sana. Yes, rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ tondũ matikĩrĩmĩirwo haha rĩ, Ĩĩ. hena kũrĩa ũrĩmĩire. Ĩĩ. No ngwĩciria ũkũndongoria Ĩĩ. tũthiĩ o kuo. Haiya, hena nginya kamũkawa ke haha. Oh, Ĩĩ. kamũkawa gaka rĩ, Yes. To purple tea ĩrugagwo ike, Ĩĩ. nĩ ordinary hotel. Wow. No tondũ gũkũ guothe gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrugagwo purple tea rĩ, Ĩĩ. ngakĩra andũ ũngĩtonya haha rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũnyua gĩkombe gĩa purple tea. Nĩguo. Kuma rĩrĩa tũingĩrire barabara ĩrĩa ndorĩrĩria kwa mũrĩmi Horera, nderwo mũrĩmi Horera nĩ oĩkaine na nĩ mũndũ wĩ ngumo mũno. Ngumo yaku yaumana na kĩ Horera? 2009 2010 nĩ ndathurirwo gũtuĩka director witũ kũrĩa Ragati Tea Factory. Ndĩ kũu nĩ twakiumagaririo mũno, nĩ twatembeirio kũrĩa TRFK Kericho, tũgĩthiĩ Imenti, na hĩndĩ ĩyo narĩo research ya purple tea nĩrĩo yekagwo. Kwoguo tũkĩrwo majani maya metagwo purple tea nĩ majani mega na nĩ makarehe mbeca. Tũkĩrwo no mũtigathiĩ kũhanda maingĩ, mũhande tũnini tũnini nĩgetha mũtigakĩhũte. Rĩu kuma hau nĩrĩo ndoire ikinya, nĩ twacokire tũgĩtwarwo Kangaita Tea Research Center tũgĩthomithio ũhoro wa majani maya. Rĩu hau nĩho ndatuĩkire exposed na research yekĩtwo 30 years. Rĩu niĩ ngĩkĩoya advantage ĩyo ya kũ implement that research. Andũ acio makwĩrire ngumo yakwa nĩ yũĩkaine matina kũhenia. Nĩguo. Nĩ ũndũ ũngĩrora wĩra ũyũ mũrute haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrutĩte wĩra ũyũ itũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ majani maya ndakũrire 2011 ngĩhanda 2013 14. Hihi rĩrĩa mũndũ auga nĩ ekũhanda macani maya ma purple tea na hena green tea, ũngĩringithania garama ũcio rĩ, kana thogora wa kũhanda rĩ, hihi nĩ ũkoragwo ũringaine kana purple tea nĩ ũgĩkora ĩna thogora wĩ igaigũrũ? Kũhanda kwa majani maya ma purple na maya mangĩ no tondũ ũmwe. Nĩguo. No maya ma purple magĩte goro tondũ ũramahanda ũkũrĩte macio, ũkũrĩte macio. Na ta chai gũkũra ti ũhoro mũnini tondũ wĩ hinya. To ũcio rĩu ndahandĩte, rĩu ndĩrakũraga ndahandĩte 1970, 71. Kwoguo ũrarĩ chai mũritũ mũno gũkũra. Kwoguo wa mbere mbeca nĩ ikwendeka. Tiga nĩ Equity ndatindĩka tondũ ndambire kũhanda itina 1,000. Ndahata ngĩthiĩ Equity ngiuga nĩnengerwo 100,000. Ngĩnengerwo 100,000 ngĩũka ngĩtindĩka ngĩcoka ngĩhura mangĩ kũrĩa rĩu vegetative propagation. Ngĩcoka okuo ngĩtia mbeca ingĩ. Equity nĩ ĩkoretwo ĩkĩndeithia mũno nĩ ũndũ tiga nĩyo mũgũnda ũyũ ndũngĩhana ũguo ũhana. Ũngĩthiĩ kwena ta Kericho, kũu nĩ nyonaga purple tea nĩ ĩkoragwo ĩhandĩtwo kuma hĩndĩ ya tene, na gũkũ ũngĩũka andũ aingĩ makoragwo mahandĩte macani maya ma green tea. Ndĩreyũria kaĩ tene nĩkĩ inyuĩ mũtahandĩte macani maya ma purple tea kuma o hĩndĩ ĩrĩa green tea yakĩhandirwo? O kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega mũno Mr. Kĩmiti tondũ majani maya rĩ nĩ ma Kenya discovery. It is invented, it is a discovery by Kenyan scientists at Kericho, TRFK, Yes. TRFK Kericho. Na ngona. Na matirĩ kũndũ kũngĩ marĩ thĩ ĩno nĩ ma Kenya. Akorwo Kenya no ĩtĩĩre kĩndũ yanabumbũra rĩ, nĩ chai ũyũ. Nĩguo. Rĩu kwoguo research twerirwo yatĩkire 30 years. Na kũu mbere gũtiarĩ chai ũyũ. Yarĩkia 2012 nĩrĩo TRFK, Tea Research Center kũrĩa Kericho yarũrire out that this program ĩkĩra arĩmi rĩu rĩ thiĩi mũhande chai ũcio. Na kumania na ũrĩmi waku wa purple tea, kũrĩ arĩmi angĩ mokĩte na maka emulate ũrĩmi ũyũ waku wa macani maya ma purple? Ona tiga kuona atĩ niĩ nĩhandĩte, twahandire hamwe na arĩmi angĩ. Tondũ kũrĩ kĩndũ gĩetagwo Field Farmers School, the KTDA nĩ yaugire Field Farmers School. Koguo nĩ twetirwo nĩ KTDA in the factories, all factories, tũgathiĩ tũgathomithio ũhoro wa majani maya. Nĩguo. At factory level. Tũgacoka tũkoywo, tũgatwarwo tea research. Tũgathomithio tũkerwo the benefits of this tea, health wise and financially wise. Ũrĩa ũngĩrehe mbeca nyingĩ na ũrĩa ũrĩ mwega na mwĩrĩ. Tini nyike ndahandire hĩndĩ ĩyo. Ndĩrauga ũguo tondũ catchment ya Ragati Tea Factory, where I was a director. Arĩmi arĩa maiguire tani nĩ twahotire kũhanda 75,000 bushes. Arĩmi acio nĩo matũmire ngĩe na hinya kana na kwenda kwambĩrĩria factory. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twerwo tũhande majani rĩ, na nĩ twahanda rĩ, tũkũmathĩĩra kũ? Nĩ ũndũ wa kumagara kũrĩa ndaumagarire ndĩ director kũrĩa rĩ, rĩu nĩkĩo ndambĩrĩirie ikinya rĩa gwĩciria rĩa gwĩciria gũthĩa majani. Na Horera nĩ njũĩ rĩrĩa mwaugire nĩ tũkũrĩmĩrwo macani maya kana nĩ tũkuoerwo macani maya nĩ iganda iria ciakĩmwĩrĩte thiĩi mũrĩme macani maya, nĩ metĩkĩrire kũmũgũrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na makĩmũgũrĩra na bei ĩrĩa makĩmwĩrĩte kana bei ĩrĩa ya macani ĩrĩa yagĩrĩire? Ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma rĩ, nĩ ũguo rĩrĩa twerirwo tũhande yatwĩrĩte atĩrĩ Mr. Kĩmiti, mwathiĩ mwahanda majani maya rĩ, nĩ tũrĩgĩraga tũga process gũkũ, tũkendia na tũkamũrĩha na mbeca iria igũrũ. Nĩ tea research yaugire ndĩ mũcemanio kũu ngĩigua na matũ. No twarĩkia kũhanda rĩ, very sad, matiagĩrire. Nĩ ma pole pole sana. Ona rĩmwe. Nĩ kĩeha mũno kũigua atĩ gwĩ factory iria ciakĩmwĩrĩte nĩ ikũmũgũrĩra na hihi matiahotire gũkorwo makinyanĩria kĩoneki kĩu. No ta rĩu thutha wa kuga factory icio nĩ ciarega rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo, ĩkorwo warĩ wethe ngari kana wethe ũrĩa macani maku megũtuo maga transport all the way to Kangaita. Reke njuge atĩrĩrĩ, kambuni ĩno ĩtagwo Horera Forest Tea Company. Nĩ kambuni o ta Ragati Tea Factory na nĩ Ragati na no ta Kangaita. Gũtirĩ mũndũ ũngirĩtie gũ process majani ona gũtwara nja. Nĩ haha Kunderu. Wakorwo na ũngĩgeka kamũrangi ndũke tũnyitane. Tũthondeke majani maya, tũtware Mombasa, tũtware ng'ambo. No rĩu atĩ gweterera factory atĩ yũke ĩtũgũrĩre rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrĩtwo ona inyuĩ wĩringiei, tuĩkai factory. This is why I have a factory here. Nĩkĩo ndĩna factory haha. Nyitĩrĩra hau, reke twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ coho, nĩ ũndũ nĩ ũkũigua macani maya megwĩtwo purple tea. Nĩ macani ma bata mũno na benefits ciacio nĩ ũndũ ũmwe wa bata ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtaũkwo na nĩgetha tũmenye hihi ũrĩa mangĩhota gũtũteithia. Nĩ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ mwena wa Horera Tea Factory tũkĩaria maingĩ megiĩ purple tea.